Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo wĩra-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ waki wa mathibitarĩ matũũra-inĩ nginyagia kũrehwo kwa ndawa mathibitarĩ-inĩ mothe. Kwa ihinda rĩrĩ, thirikari ya kaunti kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mokĩte na mũtambo mwerũ wa gũkũrana rĩrĩa ndawa ciathira mathibitarĩ-inĩ ta ũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Gladys Kimingi aratarĩria. Ĩna system ya gũtũteithia kũmenya ndawa iria tũhũthagĩra na ndawa iria cirathira na ndawa iria twagĩrĩirwo kuongerera tũkĩonda. Na system ĩyo nĩ ĩtũteithĩtie mũno tondũ nĩ ũkũhota kũmĩhingũra ũguo ũkarora ũkona Kĩanyaga tũraheanire ndawa cigana atĩa, na tũkarora tũkona Kĩanyaga mahũthĩrĩte ndawa cigana atĩa, ona kana o thibitarĩ icio ingĩ, na tũkamenya nao kũringana na ũrĩa mahũthĩrĩte nĩ twagĩrĩirwo kũmĩki order itũ tũkĩroraga kana twa order ndawa nĩ cigũka o na ihenya. Kimingi nĩ ongereire atĩ mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩtambio mathibitarĩ-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno kũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ gũbanga ndawa iria irabatarania na ũguo mũingĩ wa Kirinyaga ndũgũkorwo ũgĩtangĩka kumana na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. Rĩu nda click ũguo computer nĩ ndĩrarora ngona kwĩna stock mathibitarĩ-inĩ na iria ciroka ithirĩte tũrahũthĩra o computer system ĩyo tũkamenya stock ĩrĩa yagĩrĩirwo kuongererwo na tũkaonda. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mũmbi wa Igũrũ augĩte thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, rĩu akĩũria ang'ethanĩri ake kwaga kũingĩria ũteti rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Sikia watu wakileta maneno mengine ya kusema mnunue dawa, fikisha maneno kwetu, tutachukua hatua vilivyo. Sasa Waigũrũ nĩ erĩire aikari a kaunti ya Kirinyaga atĩ ndawa nĩ irĩkĩtie gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ mothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.